Arĩ kiumia gĩa kerĩ kuma rĩrĩa kĩgeranio gĩa KCSE kĩambĩrĩirie, thirikari yugĩte ndĩgũtigithĩria kũnyabara mĩhang'o ĩno, na ũũ nĩ thutha wa andũ 15 arĩ hamwe na mũrutwo ũmwe wa university gwĩkio ngono makĩgeria gũkungia wara igeranio-inĩ ici. A university student has been arrested in Busia County for aiding in the examination cheating. This vindicates the multi-agency monitoring team's earlier position that university students have been hired to aid in the cheating of examinations. And I want to reiterate that the government shall not allow this to happen. So the students who are listening to me here should continue with their exams very, very promptly and happily, that nothing, we are not going to allow any student to have an advantage over another one. Ihinda-inĩ rĩu Arutwo anana makinyitikana na thimũ cia moko, Minister wa githomo George Magoha akiuga arutwo aya nĩ marĩkĩtie gũtacũkĩrio ikinya. A total of 15 cell phones have been confiscated from various examination centers and are in the hands of our law enforcement agencies as investigations continue to use the gadgets. Basically what we are trying to find out is what are in the phones. Aciari nĩ moritio kwĩhũga tũrĩa nĩme arĩa marenderia andũ igeranio cia maigĩrĩra rĩrĩ muonjoria ũmwe aikĩtio ngono thutha wa kũnyitĩkana akĩendia igeranio ici. A businessman has been arrested in Kericho County selling such fake papers. We thank the center managers and other people of goodwill that have come forth with reports that have led to this action. Magoha nĩ ahinyĩrĩirie atĩ ũgitĩri wa igeranio ici no ũgũthiĩ na mbere, honge ngũrani igĩthiĩ na mbere gũkuruhanio mĩhang'o-inĩ ĩno. Our examination has not leaked and shall not leak, and that only genuine revision and whatever the children remember will be taken into account. Arutwo 752,981 981 nĩo mareka kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũyũ, magĩtanywo kũrĩkĩrĩria tarĩki 21 mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Waduro.